Kirima nĩ gĩathimũrĩte na kwĩ mũndũ wothe ũkĩroraga igũrũ nĩ anyitĩte mũrimũ. Kuma kũrĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũgĩkwĩrwo atĩ ikundi ngananie iria itũire ciagagagia gĩtarũ gĩkĩ nĩ icokete kũgwa kwa ũrĩmi na biacara nini na nene iria ikoretwo irĩ mũthingi wa ũtonga wa gema na ũrugarĩ wa ũteti wa mwaka wa 2022 ũgĩthegeaga njĩtũkano cia mĩahũ ĩtiganĩte o gwatuka. Minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri na atongoria kuma kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ maroiga atĩ nĩ ihinda rĩa kunanĩra njũng'wa. Ikinya na thĩ itiumanagwo, andũ macire wega, tũtigaie gũkinya handũ rũkahovanĩrio, tũkeyũria na kweri gwathirie atĩa. Twaga kwĩbanga tũgĩkinya na kũu 2022 icio twaragia ũhoro wacio and beyond. Nĩ gũkeragwo atĩ nĩ kwarĩ andũ manyitanaga tene marĩ wathani-inĩ metagwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana Mount Kenya, tondũ twahota kũgayana tuhuane kana tũkĩre andũ metagwo Baruya. Baruya nĩo the second largest community in Kenya. No gũtirĩ hingo marĩ maikara marĩ kĩndũ kĩmwe. Makĩririkania President Uhuru Kenyatta atĩ gĩtarũ gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩire kũgunĩka na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũrũgama nake ithurano-inĩ ithatũ hĩtũku na kwĩhanda nake na wĩhokeku ũtenyenyekaga. Atongoria aya maroiga atĩ gĩcunjĩ kĩa maabitha nene thirikari-inĩ nĩkĩo kĩromba ihingo nĩguo president ndagakinyĩrĩke na macũngĩrĩro akaga gũkinyĩrwo nĩ kĩrĩro kĩa mũingĩ. Nĩ tũrĩ na CS wĩtagwo Munya ũrĩa wanengerirwo kamĩtĩ ĩyo ya trade. Na rekei ndĩmwĩre tiga nĩ ũndũ chairman wa trade atangĩmwĩra tũtirĩ na ihinda ihũthũ, tũmwĩtĩte makĩria maita matano oke thĩinĩ wa kamĩtĩ atwĩre nĩkĩ kĩratũma majani na cukari ciage mbia na ndetĩkagĩra gũka. Na mũtikare arehe kichwa ngumu kĩrĩa arĩ nakĩo Meru mũmũtindĩke nĩgetha atarĩrie maũndũ macio ma gũthiĩ atĩa, tondũ andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno na andũ aitũ magecokia. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ thutha wa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ kugĩrĩria atĩ gĩtarũ kĩao nĩ gĩtiganĩrie, President Uhuru Kenyatta akĩrĩkana atĩ nĩ athondekire ndundu nini ya maabitha nene thirikari-inĩ ya gũthikĩrĩria kĩrĩro gĩkĩ, ĩgĩtongorio nĩ minista wa iganda Peter Munya ũrĩa watongoragia mĩcemanio ĩrĩa yacokire kwĩrĩkana atĩ nĩ ya gũbanga kũgirĩrĩria Ruto ndakaingĩre thingira-inĩ wa iregi Uhuru arĩkia itĩna rĩake. Atongoria aya maroiga atĩ ndundu ĩyo ndĩkoretwo na umithio o wothe na ndĩtangĩkĩire mateta marĩa marĩ metha-inĩ. O mũndũ athiaga na gacĩra gake, tũngĩaga kwĩbanga wega ũrĩiguaga mũndũ wa Laikipia areharagia rũthiomi rwake, wa Nyĩrĩ akaria rwake, wa Mũrang'a akaria rwake. Tũnua tũingĩ tũbataire gũkorwo ithuĩ ndagĩka ĩno tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa, no ndũngĩrĩa at the same time no ũraria. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ene Kĩrĩma no gweterera kuonekana atongoria akĩo nĩ megwĩtĩka rĩtana rĩa kwaranĩria na mũno makĩria magathĩke mĩbango ĩrĩa kũguna mũingĩ kuona maciaro ma wĩra wa moko mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.